Nĩ barabara-inĩ ya Naikuru gũthiĩ Eldoret, itũũra-inĩ rĩa Sachaguan. Maya marĩ matigari ma ngari thutha wa mũtino mũru wa barabara ũrĩa ũkuruhanirie ngari 13 na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ 34. Kũrerĩkana atĩ ndereba wa turera ateire mwerekera wa ngari yake ĩrĩa ĩkumaga mwena wa Eldoret na kũgũtha ngari ingĩ 12. Mũtino ũrĩa ũtigire andũ kĩheri makĩhonia nguraro thibitarĩ-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Naikuru. Abiria 13 ambao walikuwa kwa hizo magari wameaga dunia, na wengine ambao hatujapata idadi kamili wamepata majeraha na wamepelekwa hospitali ya Molo na wengine wamepelekwa Nakuru hospitali. Kuringana na maafitha a borithi, mũtino ũcio ũcũngĩrĩirio nĩ ndereba wa turera ũrĩa ũgũtengeretio nĩ maafitha a rũhonge rwa kũramata barabara NTSA thutha wa ndereba wa lori ĩyo kũrega kũrũgama. Driver wa hiyo lori amesema ya kwamba lori imefail brake na akagongana na zile gari ambazo zilikuwa zinatoka mbele. No rũhonge rwa NTSA nĩ rũkanĩte ũhoro ũcio rũkiuga mekũrũmĩrĩire kĩrori kĩu kũruta mũkana kũrĩ ahũthĩri angĩ a barabara. Francis Meja nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũu. Our vehicle was in pursuit of this vehicle, the ill-fated vehicle that lost control and hit into several other vehicles. I want to clarify that once we got that information, I have personally taken it upon myself to verify some of this information. And I can assure the public that I'm certified that that is not the true position. We have looked at all scenarios to rule out the possibility that our vehicle was in chase of this truck, and I'm satisfied that that is not the true position. Na kwa kaunti-inĩ ya Bungoma, andũ 20 nĩo marakuire kumana na mũtino ũrĩa ũrakuruhanĩtie ngari 4 na karagita kamwe. Kuringana na arĩa mareyoneire mũtino ũcio, maugĩte kĩrori kĩa igwa kĩrateire mwerekera na gũcũngĩrĩria ngari ingĩ 4 kũgũthana ikĩgeria gwĩthara mũtino ũcio. Kuna trailer ya miwa ya West Kenya ilikuwa imetokea the same road Kitale to Webuye, ikakuja imekuja kusimama mahali kulikuwa na hiyo ajali. Walikuwa wamefuatana na Nissan kutoka Kitale. Sasa hiyo Nissan ikakuja, ilikuwa overspeed, kujaribu ku overtake hiyo trailer ya miwa, ikachapa hiyo trailer nyuma ikaingia ndani. Andũ angĩ arĩa marakuruhanĩtio mũtino-inĩ ũcio no marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ cia Lugulu na Webuye. Nĩ ũndũ ũrĩ kĩeha kuona ndereba matarĩ na ũigĩrĩrĩki magĩcũngĩrĩria mĩtino barabara-inĩ ĩrĩa ĩtigĩte a Kenya aingĩ matete mĩoyo yao, ona thengia ya rũhonge rwa NTSA gũkorwo rũkĩnyita itemi gũtigĩrĩra mĩtino ya barabara nĩ yahuka kaimana. No kĩũria kĩnene nĩ rĩrĩ, nĩ nginyagia rĩ a Kenya magũkorwo magĩkua kũhĩtũkĩra mĩtino ya barabara? Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Waweru.